Oriri mihango ya kuruturira andu aria maikaraga mutito-ini wa Mau ithiite na mbere kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, makĩria gatagatĩ ka ikundi itiganĩte na iria irĩ na mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ mĩhang'o ĩno. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩkĩtie mũrũgamo wake ndeto-inĩ ĩno kũrĩa anyitĩte mbaru ũhamũrithia ũyũ wa andũ kuma mũtito-inĩ. Ni sharti serikali ihifadhi msitu wa Mau pamoja na misitu mingine ili vizazi vijavyo iweze kupata nafasi ya kukua katika hali ambayo tutakuwa na maji ya kutosha kwa matumizi ya binadamu na wanyama, kwa sababu hiyo ndio lifeline. Mũthikabu Sapit augĩte ihoya rĩao nĩ atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũtabanio na njĩra ya ũmũndũ hatarĩ kwagarara kĩhoto kĩa Mũkenya o wothe. Kile tu tunasema ni kwamba wanapotoa watu waangalia kwamba maisha ya watu pia haijaumizwa, lakini pia wale wenye wamekaa huko na wamekaa kwa njia ambayo si halali, tungeomba wasikie mwito wa serikali waweze kuondoka. Sapit augĩte moete mũrũgamo ũyũ kuona mũtitũ wa Mau ũkoragwo ũrĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nyingĩ ciacio irĩa ithereraga nginyagia mabũrũri-inĩ marĩa tũriganĩtie ũndũ ũmwe na ũhoti wa mĩtĩ harĩ gũtheria rĩera. Gũkũ akiuga na mĩtitũ ĩrĩa ĩngĩ ta wa Mount Kenya na Aberdeen ĩbatiĩ gũthaitĩrwo kumana na gũthũkangio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.